Mwathani agocwo. Kanitha reke iturugame twambiririe service itu na rwimbo number 28. Mwathani mwega na mwine tweneana moko-ini maku rucini ruru rwega. Twigucokagiria ngatho ni undu wa gutuhe kiheo kia muoyo tukorwo twiho. Tukite gucokeria ngatho ni undu wa maundu mega utwikite. Nangi tukite gukurehere mirigo miritu muno tutitikite wiki iyo irikitie guthira Mwathani. Twaguthaitha witikire gukorwo hamwe na ithui no tutongorie. Na ni thiini wa Kristo Mwathani witu twahoya na twetikia. Agakuoyo no
Bwana asifiwe. Nataka kuwashukuru sana, and of course on behalf ya Bishop na leadership ya our Chidikon na Dinari na entire Anglican Church, kwa sababu ya vile tulihost the Right Honorable Raila Odinga on Sunday. Nataka kushukuru kwa sababu ya PCC vile wali coordinate the whole thing na ku make sure kwamba things are so much in order. Nataka kushukuru kwa sababu ya vile mumeomba kwa sababu ya hii kanisa, so tunashukuru Mungu because of that. So on behalf ya my office na office ya diocese, tunataka kuwashukuru sana. And above all, vile Mungu anaendelea make hii kanisa iweze kukua kwa ile standard ambayo inahitajika. Mnajua kwamba St. John's Mamuto sio kanisa ya chini, kanisa ambayo it is so much respectable hata kwa diocese, na sasa inakuwa a national church. Kwa hivyo tunataka kushukuru Mungu because of that. Nitawaombea. Hii service itakuwa so unique, tutajaribu because hatuna mambo mengi, and then katikati hapo cell groups watatoka nje. Maybe mkiweza mnipatie leadership ya cell groups, and then alafu kuna ile pia idea ambayo every month tunakuaga na watu ambao watasimama kwa sababu ya Vicar's Day. Already PCC members kuna vile tumejigawa, kuna ile siku nitasimama, kuna wengine vile watasimama every month. Kwa hiyo sasa hata nyinyi pia mtatoka leo, alafu mjiandikishe nawe itekyo, ili ndipo sasa tuweze kurun kanisa kulingana na vile Mungu atatusaidia. Mnaonekana mkiwa sawa sana. Mno muangalie ule ako karibu na wewe, na usimsongee, muangalie uso. Muangalie from the top mpaka chini. Alafu umwere aterere wekuo mno. Amen. Mungu asante sana kwa sababu kwa Mungu wa ajabu. Kwa hiyo asubuhi ya leo ambao umetupatia, asante kwa sababu wewe Mungu usiyabadilika. Na Mungu especially this congregation kuwapatia commitment ya kunyitire wera wankai na pursue the goals ya kanitheno. Wabariki Mungu, asante kwa sababu Mungu kuwapatia lives ya kushukuru, ya commitment na kuruta wira wa kumwadhani. Tukianza hii service uwe pamoja nasi Mungu, na wale ambao wanatuangalia online wabariki, wale wako locally na wale wako diaspora wabariki Mungu, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kwa sababu ya watoto wetu ambao umetupatia na skills ambayo wameweza ku make sure kwamba tuko na services zetu ziko live, mwadhani wabariki Mungu na wapatie a future ambayo imejaa mazao ya ajabu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amejitolea kwa kazi yako na akakuwa disappointment. Mwadhani tunaomba kwamba Mungu wabariki. Na kwa hivyo kwa wakati huu Mungu utubariki tunapo lead this service. Ubariki leadership ya hii kanisa, PCC members na pastoral team. Mungu uwabariki na uwe pamoja na wao. So tunapoanza mpaka tumalizie, Mungu uwe pamoja nasi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwathani agocwo muriega rucini ndi mwega na niĩ na Mwathani nĩ ahonoketie. Rekei turore mabuku maitu ma mahoya karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Karatathi namba 4. Mũtigecirie atĩ njũkĩte kũnina watho wa Musa kana ũrutani wa nabii. Ndiũkĩte gũcinina, no njũkĩte gũcihingia. Namba 7. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ
nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũgwo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ, tũigĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩete na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake gũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũra nyũmba-inĩ yaku, gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rohocwo, kũgocwo korwo gĩaku Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, kũgocwo korwo gĩaku Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ, kũgocwo korwo gĩaku Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ngũikĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩra ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Ngũikĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ikĩra ndĩ na ũgooci, ngiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie, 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 njanjamũke tondũ nĩakenetie. Kai tũikare thĩ nĩgetha tũigue ithomo. Ithomo tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani, mũrango wa mbere, kamũhari ga 6 nginya 8. Deuteronomy chapter 1 verse 6 to 8. Namba cia kuona na ihenya nĩ 216. Kai tũthome. Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, akiuga ũũ: ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩkuo Arafa, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akaanani, ona kũu Lebanoni, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene naruo nĩruo Farati. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire akĩĩra maithe manyu atĩ nĩakaũhe Iburahĩmu na Isaka na Jakubu o ene, ona njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rekei tũrũganĩre na Kristiano a thĩ yothe, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo, page 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyerwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru,
naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, na ikare nawe. Rekei tũhoe ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru na tuge. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, na maki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta tũgĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũmatungatĩrie kuma gũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maaĩ maiyũre iria-inĩ. Hoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩa na thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 451, page 451, nĩho ihoya rĩa mũthenya rĩrĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kũguũranĩrio gwa Kristo. Jesũ mwega, nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, nĩ wagarũrire mũikarĩre wa andũ arĩa marĩ ahinyĩrĩrie, ũkĩmacokeria ũgima wao na ũkĩmagacĩrithia wega nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Arĩa kiugo gĩaku rĩu Mwathani, na nĩ tũkũhona. Amen. Rekei tũhoe Ngai atũhe thayũ, tũhoe tũrĩ hamwe, page 32 hau igũrũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtigage gwĩtigĩra hinya wa arĩa matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. O rĩngĩ tũhoe ithuothe twĩ hamwe, tũhoe Ngai atũhe wega wake, hau page 32. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro wao, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere arĩa mamũrugwo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Rĩu nĩ mahinda mega, kwaya mũke mũtũtongorie na praises, na nĩgetha ndungata ya Ngai atũtware mbere ya Ngai, ahoe ũrĩa Ngai witũ ekũmũteithia. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, we munene, we munene, we munene we wa magegania, we munene, we
keiko kanre poroinirwa nasira re koro koro mera kwe keiko kaukaito mainere mona todoren hinya igoro ramahinya kaito mainere na todoren hinya igoro ramahinya osiane Daudi gairo e baginya kuwa shake shamwere ikyo kausiane Daudi roe baginya kuwa shake shamwere ikyo kaukaito mainere igoro mona todoren hinya igoro ramahinya kaito mainere mona todoren hinya igoro ramahinya kore moire tumwe wanyina na musawe tagwa Miriamu waineire gairo eba kore moire tumwe na musawe tagwa Miriamu waineire gairo eba kaito mainere mona todoren hinya igoro ramahinya rebone kihoti kekera inawe gamutare na idero na rokeri keke amare bone kihoti kautare na idero na rokeri keke amaukaito mainere na todoren hinya igoro ramahinya ukaito mainere na todoren hinya igoro ramai baba nyoke naga hedere kugasho ni are awe obeire hedere kugasho ni are awe beire baba nyoke naga hedere kugasho ni are awe obeire hedere kugasho ni are awe beire twanerere na mugabo atene gai twanerere tugena mugabo atene gai togwetaga twethe nawe are matwine nani otoiguaga twethe nawe are matwine nani otoiguaga mare twane maike mahura wario wanore akuninene mahura wario wanore akunene twanerere atene gai twanerere atene gai warikira kiama kana yagariria domage wetekia kana yagariria domage tekia twanerere atene gai twanerere tugena mugabo atene gai kaoro dekeira kanitha wa Filipi ederia ohetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma gĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao mwenda Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngwatanĩro ya ũtũũro na wendo waingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũrĩra hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyiha njĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho
tũcũrũhe tondũ nĩ mwega na nĩ wa ciama. Gũtirĩ wako hanana na Jesu, rĩ wako hanana nawe. Gũtirĩ wako hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana nawe. Gũtirĩ wako hanana na Jesu, gũtirĩ wako hanana nawe. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga. Gũtirĩ wako hanana nawe, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana nawe, hakuna wako fanana na Bwana, hakuna wako fanana nawe. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, hakuna wako fanana nawe. Wewe monene, wewe monene, wewe monene. Gũtirĩ wako hanana nawe. Wewe wagereire, wewe wagereire, wewe wagereire. Gũtirĩ wako hanana nawe. Marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga. Na Jesu mwene niwe wokire nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga. Na Jesu mwene niwe wokire nĩ matoragia arĩa mahoyaga, nĩ matoragia arĩa mahoyaga, nĩ matoragia arĩa mahoyaga. Na Jesu mwene, oya kamweke gaka ũthiĩ mbere ya Ngai, mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Mwĩre nĩ agereire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, aratwĩra twaranĩrie nake na nĩ egũtũthikĩrĩria, aratwĩra tũringaringe mũrango na nĩ egũtũhingũrĩra, aratwĩra tũmũmathe na nĩ ekuoneka. Oya ihinda rĩrĩ ũcokerie Ngai ngatho, mwambararie nĩ ũndũ wa mawĩko make. Mwĩre nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nengera Mwathani nĩ tondũ ĩ hamwe na ithuĩ. Arĩria Ngai waku nĩ tondũ nĩ aiguaga, matũ make matirĩ njinga, gũtirĩ ũndũ wanamũrema. Aranĩria nake rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ aikaraga no nĩ okaga, nĩ aikaraga no nĩ okaga, nĩ tondũ nĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Mwerekererie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we
zetu zimenyenyekea asubuhi ya leo, tukiona ile vita, tukiona ile ushindi umeleta katika maisha yetu. God, thank you so much God, sababu ya kusimama na sisi. Umetuahidi kupitia Isaya ya kwamba tukipitia moto hatutachomeka, tukipita mito ambayo inafurika maji haitatuchukua. Asante Mungu kwa sababu ya asubuhi hii leo, kwa kila mmoja wetu and every family represented here, na wale ambao wanatuangalia online. I pray for healing kwa wale ambao wanapigana na magonjwa. I pray for deliverance kwa wale ambao wanapigana na depression. And I exalt your name kwa wale ambao wako na thanksgiving katika mioyo zao. Mwadhani ni asante, because you have been a God in season and out of season. Natubariki Mungu na utujazilie. And above all, Mungu tusaidie mioyo zetu iweze kurecognize ile kazi unafanya ndani yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maybe choir wasikae chini, they can make a presentation ile wimbo yao wanaimbaga, and then wazee wa kanisa wakipeana bahasha 10%, and then alafu after that tutaingia into that. Kwa hivyo choir please, choir.
Asante sana kwaya. I think leo mumekaribia A+ because you are a very good number. And then secondly, mwalimu wa kwaya leo umetupatia wimbo ambayo it is not very common. So anytime ukitupatia wimbo ambayo it is not common, unakaribia A+. Amen. Tuwapigie kwaya makofi. Aya, kwaya tu bado watatupatia wimbo wakikaa chini, and then alafu watu wa 10% wakuje na wale wametoa in the course of the week kwa paybill wakuje pia tuweze kuwaombea, and then after that tuombee watu wa birthday. Yesu wewe onyedete ekorera harewe eria bara inune tulikuwa tunaimbaga kwa Sunday school, count your blessings every single day. So one of the challenge ambayo nitawapatia watu ambayo especially kwa 10%, utuweke vigilant, because the moment you take a step ya kutoa 10% yako, Mungu anafanyaga kitu katika maisha ya mtu. So whether it is small or big, one of the things ambayo ninajichallenge ni kwamba even the smallest thing siwezi jifanyia. So recognize presence yanga idhini wa motorere wako. And then the other thing ambayo lazima uweze kujua ya kwamba uweze furahisha Mungu kama una imani. You cannot please God if you don't have faith. So arutageshunje kyako orutewe nawe itikyo that we serve a miracle working God, a God ambaye anaweza turn around things, a God ambaye anaweza heal, a God ambaye anaweza leta deliverance kwa zile issues ambayo inatufuata, be it ni madeni, be it ni any other sort of addiction. God is able to deliver us. Kwa hiyo pastoral team tuweze kunyoosha mikono zetu, na any other person in the congregation who has a blessing ya kuspeak kwa maisha ya watu ambao wametoa 10% na wale wanatuangalia online. Mwathani oigwaga mahoya, igwa mahoya mandu kata isi ambayo amekutolea portion of their resources. They have been a God who provides. Mungu ambaye umekuwa ukileta resolutions na umekuwa ukiwaonekania kwa business zao, kwa mishahara zao, na Mungu ameanza kuundertake zile projects ambazo wamekuwa nazo, and some of them wamejitolea, wametoa 10% wakiomba kwamba God, I want to believe you for a miracle in my life. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba hii mwaka imeanza tu. Lord, we are in the middle of January. God, I pray for refreshness and blessings iweze kuoverflow katika maisha ya watu hawa na wale ambao wanatuangalia online, wale ambao wameshikilia hii ministry na wakasupport in the name of Jesus. Kwa sababu Mungu umekuwa a miracle working God, umetuletea resources in ways ambayo hatujaitarajia. Same applies na wale ambao wako hapa ambao wametoa 10%. God, I pray ya kwamba you turn around things in their lives in the name of Jesus, and I rebuke every powers of the enemy, and I declare freedom tandungata yangai ya kwamba wale ambao wako hapa wako free,
And the Bible says ya kwamba wale ambao umeweka free, they are free indeed in the name of Jesus. And so I speak blessings, I speak prosperity, ya kwamba Mungu kwa ile anointing ambayo Mungu umenipatia ya kufungua watu na wanafunguliwa. I declare kwamba Mungu wale ambao wamekuwa slaves for a long period of time ya kufikiria na they are not moving, I declare right now ya kwamba wata move for the first time na wata smile in the name of Jesus. Manake wewe Mungu mwaminifu. I declare healing, physical and spiritual healing, oh God. I declare freedom kwa wale ambao wako addicted katika jina la Yesu Kristo. And right now wale ambao wanalia juu ya watoto wao, wanasumbuka kwa sababu ya mashule, wanasumbuka kwa sababu ya indiscipline, wanasumbuka kwa sababu ya kuteseka katika nyumba zao. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ushuke, because you are a miracle working God. And right now in the name of Jesus, I declare happiness kwa kila mtu ambaye ako hapa na wale ambao wanatuangalia online. I declare overflow of your blessings in the name of Jesus. Anza kupokea miujiza zako, anza kupokea whatever you've been waiting for, oh God. And I declare as a man of God ya kwamba hii 2022 haitajalisha umesuffer for which period of time. I declare kwamba hii 2022 itakuwa yako. I declare ya kwamba Mungu atatenda miujiza katika maisha yako. And that is the prayer of faith katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Wira wa moko makwa na oegitumi yagokenereroka Ngai morathime birathimagĩrwo rĩo kwenda Ngai morathime ndathimoreke. Watu wa birthdays na anniversaries, watu wa birthdays na anniversaries, watu wa birthdays na anniversaries. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you. Wapatie miaka ya kudumu, wapatie miaka ambayo imejaa mafanikio, na Mungu aliwaonekania wakati ambapo Mungu wamesurvive the 2021 zile challenges ambazo zilikuwa. God, as they begin the year 2021 ambayo Mungu ni mwaka wa mafanikio, God, I pray ya kwamba hii mwaka aweze kukuona katika jina la Yesu. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya anniversary, tunaomba kwa sababu ya birthdays zile ambayo Mungu ana celebrate kwa siku hii leo. God, I pray for your special blessings. Wanapoanza another new chapter and a new journey in their lives, I pray God Almighty for blessings. Na through this donation ambayo umetoa nyundo waira wako, wabariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you, happy birthday dear Christians. So one of the huge challenges ambayo tumekuwa nayo ni kukuwa na leadership ya wanaume kwa hii kanisa. Na tunajua kwamba tukiwa kwa PCC ni kitu ambayo tumediscuss, ni kitu ambayo tumejaribu. And then there was another time ambayo tulikuwa pale chini na wanaume na Mungu akafanya a miracle siku hiyo, because we serve a miracle working God. But even after that tukaendelea kujaribu kumanuva, but at the end of the day Mungu akatupatia a light at the end of the tunnel. So Maina wanjonjo oka nataka kuambia kitu kidogo about Maina.
before niwaambie ile kazi tumempatia Maina. How are you? So before COVID, wakati tulikuwa tunashughulika kwa hii church, Maina was one of the very passionate people ambao walini-inspire before to fence plot B. And I still remember wakati aliniambia kwamba namutugateri because the bishop is coming. Umuulize na heshima Bishop Charles Moturi akubali tu kutukatia mtaro. It was not my idea, it was idea ambayo Maina wakati huu alitupatia. And for sure alifanya hivyo na Mungu akatusaidia tukafence that nini. So out of a very humble request ya either waka mauna wale wengine ambao waliweza kunini, we reached out kwa Maina aweze kukubali kuwa a leader wa men in St. John's Mamuto, na akakubali. So kama amekubali kanisa, mungempigia makofi. So sasa, Maina, because he's one of the very dynamic people we have in this church, timu yako Majenje, Kamau Ngarama, ako wapi? Majenje achana na drum set, kuja sasa, kuja. Na Kamau, kuja. Then alafu tulikuwa tumeongezea workforce ya PCC for the time being, about 5 of them. Baba Esther ako hapa, treasurer wa kanisa, okay. And then alafu kulikuwa na leader John alikuwa kwa English service, alishikilia Kiswahili service na English, akaenda kwa sababu ako na maombolezi ambayo wanaenda Thogoto ya mama wa bishop, kwa bishop huyu wa kutoka Gathega, Bishop Gashie. So Bishop Gashie amelose mama yake, na mnajua kwamba mama yake ni an Anglican, na kwa hivyo sasa kina John kuna vile wameshikana. So John is also in this team. Majenje, nani mwingine alikuwa kwa hii committee yenu? Ule mzee wa Njadhaina anaitwa nani? Etawaje? Chris ako wapi? Chris ako? Oh, Baba Kamau, kuja. Baba Kamau pia ako kwa this team. Chris ako? So Chris pia, na Chris ndio tulimfanya awe treasurer. Nomrikane. So na DK yako hivyo. So this team itakuwa kitu kama team ya watu 7 wakiongozwa na Maina. So once wakistabilize vizuri na wawe wamesimama vizuri, because kuna Baba Kamau, kuna Baba Esther, ndana alafu kuna DK, kuna John na kuna Karanja RZ. So that team ya PCC, wakati hii team imeshika momentum vizuri, sawa hao wataondoka, ndana alafu tuachie Maina na team yako wafanye nini? Wafanya kazi. Amen. Ni sawa? Good. Sawa, kujeni niwaombe. Lord, our Heavenly Father, in the name of Jesus, tunashukuru kwa sababu ya Maina ambaye alikubali tumpatie this responsibility ya kuongoza wanaume kwa hii kanisa ya St. John's. Na out of his busy schedule, out of kazi zile zingine zote ambaye anakuaga nazo Mungu, and even hata hiyo desire tu ya kukaa kwa congregation, kubarikiwa na anaenda. Mwadhani, kwa sababu tumempatia responsibility ya leadership, we pray God ya kwamba your anointing may be upon his life. Nasema place na hii team ambaye atakuwa akiwaongoza, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na because Mungu tumeona ukimtumia in so many ways. Nasema place na hii team nyingine ambayo watakuwa kilead na wao, pamoja na ile support na ile backup ambayo tumempatia kupitia kwa PCC. We pray God ya kwamba Mungu uibariki this team ambayo Mungu wetu wa mbinguni umetupatia, waweze kulead department ya Rumedhe na wakanitheno. Na kupitia kwa ile license ambayo nimepewa na the right Reverend Canon Charles Motsuri, I launch you officially as the chairman wa kama pamoja na hii committee, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Watasimama tu, and then alafu watan
angalia congregation, and then alafu wanaume wote wakuje, wanaume wote including me na Ken wakuje, and then alafu tutaimba wimbo tukiongozwa na Baba Bidan. I've never known ya kwamba Baba Bidan anaweza ongoza wimbo vizuri sana. Kujeni wanaume. Kujeni wanaume. Kujeni. Wamama, mkiona mwanaume ambaye hajakuja mwambie, kwani wewe sio? Okay, good. Tafuteni wimbo sasa, and then alafu tuweze kuimba. Rwimbo namba 127 kwina rũĩ rwa thakame. To sing. Kwina rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nao ehia mariketie gagĩkobio magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao ehia mariketie mathiraga gĩko biũ, mũici wa manĩirio na Jesũ nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciothe, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe ciothe, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria ciothe, nginya ndaruona rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, ndarĩkia gũkua ngainaga rwĩmbo rwega mũno kwĩ rũrũ, rũrĩmĩ rũrakira ngamũinĩra igũrũ, ngainĩra Jesũ wega, ndĩmũinagĩre wega ma, rũrĩmĩ rũrakira ngamũinĩra igũrũ. Asante sana. Kwa hivyo after service wanaume wote mtabaki, and then alafu sasa muweze kuongeleshwa na chairman wenu aweze kuambia ile vision ambayo ako nayo. So right now sasa vile tutafanya, tutatoka nje, and then alafu adhuri RPCC muweze kuwa na karatasi pamoja na leaders wa cell group
ili ndiposa sasa watu wajiandikishe, na so itakuwa from February, March, April, May na June, and I think sijui kama mpaka July. Ndio sasa kuanzia sasa July kwenda hivi juu tunaachia departments. So this time around wa mwaka huu tumeamua kwamba every Sunday moja tu kwa mwezi ndio tutafanyaga Vikas Day na ndio tutafanyaga fundraising, unless kuwa na kitu kingine ambayo itatufanya tufanye tu fundraising in 1 month. So please ukijitolea ujue kwamba hakuna wakati mwingine kwa mwezi ambayo tutafanya tuharambie twingi ambayo inachokesha watu. Kwa hivyo ujijaze kabisa, make sure kwamba PCC ambayo Vikas Day ambayo inakuwa second week of the month, hiyo siku tufanye kazi kubwa sana ambayo itatusaidia na sustain for the whole month mpaka sasa next month. Ndio sasa hizi siku zingine iwe labda pengine Thanksgiving, labda pengine anything else, lakini hakuna zile harambee ambayo tutakuwa tukifanya kwa sababu ya sababu ambazo we have all the reasons for that. So niwakumbushe Njathaine wanakuaga pale, Kathangari wanakuaga pale, Gituamba wanakuaga hapa, and then alafu Rorie mnakuaga wapi? Rorie so wanakuaga pale kwa kona ya Fountain, and then alafu Ofasis wanakuaga kwa church. So niwapatia like 10 minutes muende mjiandikisha haraka, and then alafu ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Want to go?
Bũrũri wa Juda na Isiraeli
imenifurahisha sana, na kwa hivyo asante sana. Na there's something ambayo nimenotice ya kwamba people were really longing for time of fellowship, because unajua tukiwa kwa service hatuna hiyo time ya kuinteract, lakini vile watu wametoka hivi wamekuwa na that good time ya kuinteract. So every cell group itakuwa na leadership of about 6, either muconfirm wale walikuwaga ama muchagua wapya, ndio sasa tuweze kuona. But before nipeane blessings ndapatiana guideline on that. Kwa hiyo turugame ithuothe nigetha tuhe rwimbo, and then alafu tutoe collection na tusikie neno la Mungu. Kwaya mtupatie wimbo. Jihata goshana kare dewa Jesu dekwenda makubora are adote demote wa Jesu dabire kumenya meya makwane manema gemenya Jesu nawe watakoni derana kokenia dekwenda magothiaga na njĩra yakwa nĩngwenda kũmũikĩra hingo ciothe ndĩthĩ ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia na Jesũ ndagaconoka nĩ rĩĩtwa rĩakwa rĩakanyumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ ndarũgama narĩa angĩ hĩndĩ ĩyo ngoiga atĩa ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩakoiga ũka mwana wakwa mwende nĩwahingagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia nĩakoiga ũka mwana wakwa mwende nĩwahingagĩra wĩthĩ ikarania naniĩ ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra nĩ twacokia ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Nĩ tũkuonete nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, amũkĩra ngumo na ũgooci Ngai. Nĩ twarehe nyũmba-inĩ yaku mũthamaki mwĩhothi wa kwĩyendera, twahoya Ngai wakwa ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku wĩtĩkĩre kũwamũra na kũũtheria na kũũtheremia, na nĩgetha ngumo yaku ĩthiĩ na mbere. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake Ngai ahotha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe nyingĩ, na icio twamũra twakũrehera mũthamaki, ĩtĩkĩra gũtũrathima nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Angĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ harĩ andũ matano na gĩa kũruta mũthamaki, twamatega kũrĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Baba mwega ũkamarathima na kĩndũ kĩao gĩa gwĩteithia
ona gĩa kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, nĩ tondũ nĩ twĩre tũtikanoke nyũmba yaku moko matheri Baba. Weka ũguo Jehova Ngai, no tũgakena na tũgũcokerie ngatho. Gĩtũrathime no twĩke wega, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu twahona twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Ũka kwĩ Jesũ ndũkarege, ũke ũmũthĩ ũmwĩtĩkie, tondũ arĩ haha Jesũ mwene agĩkiuga njoo. Tũgakena mũno mũno twagirio gũcoka kwa Ngai, tũtũre nake Mũhonokia tene ona tene. Karai thĩ, rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa matha maku maingĩ, tha iria ũtuonetie itarĩ mũthia. Rĩu nĩ watũkinyia ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku, ũkaũtũhingũre matũ maitũ ma ngoro na nĩguo tũigue na tũkĩnyite. Na niĩ ngũkĩaria ũhũthĩre ta ũrĩa we ũkwenda, o ta kĩndũ gĩaku gĩtheru. Ũndekere meka oro na mahĩtia ingĩkorwo hĩtĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩguo ngĩaria kiugo gĩaku nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Ũkaũtũrathime tũgĩkĩigua na gĩtuĩke gĩa gũteithia mĩtũrĩre itũ ya rĩu ona ya hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka, ona njiarwa iria ingĩ igũkĩigua kũgerera online, gĩgatuĩka gĩa kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Thĩinĩ wa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩmwĩre ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, na marĩtwa no marĩa ndicenjetie, Joseph Ng'ang'a, na hunjagia ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndĩ mũhunjia rungu rwa mũtungatĩri Tino, mũtungatĩri nyendete mũno. Nĩ mweke ũyũ nguoya njokie ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe kamweke gaka, nĩ tondũ nĩ Ngai ũheanaga, akahe mweke ũyũ ngakinya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩguo hote kwaria kiugo gĩake. Ngatho icio ingĩ nĩ kũrĩ mũtungatĩri witũ, mũtungatĩri Tino, nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ, aromũkĩra ngatho icio atĩ nĩ ngwaria aikarĩte thĩ, ndioyaga ũndũ ũcio na ũhũthũ, nĩ tondũ nĩ ndungata itĩrĩirio maguta, na koguo rĩrĩa kũhe mweke ũcio nĩ njiguaga ngenete mũno. Nĩ thengio mũno ana atongoria service na makĩria Lady Grace nĩ gũtũthomera wega. Tũrĩa tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkumaga thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 1:6-8. Rĩrĩ rĩarĩ ihinda rĩa ndungata ya Ngai ĩrĩa yetagwo Musa, rĩrĩa atongoragia ciana cia Isiraeli, na nĩ makinyire kĩrĩma-inĩ kĩu gĩtagwo gĩa Sinai. Na rĩrĩa marĩ hau nĩ tũĩ maũndũ marĩa mathire na mbere, kuma kũheo maathani, andũ kũhoya mĩhianano na Musa kũrekania maathani na gũcoka ho kũheo maathani. Nĩ hatĩkire o ihinda we maũndũ macio mothe mangĩgacoka gũcoka raini-inĩ ya Ngai, tondũ rĩmwe nĩ tumaga wega-inĩ wa Ngai na tũkaremwo nĩ gũcoka tũkagiũranio nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Na Ngai nĩ akinyire ihinda akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Uma harĩ hema ĩno ũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Na ithuĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, bata wa kiugo gĩkĩ harĩ ithuĩ ta Akristiano nĩ kĩĩ? Kĩratwarĩria na njĩra ĩrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ? Mwathani arenda twĩrute atĩa? Atĩ ona ithuĩ nĩ tũikarĩte handũ hamwe. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũikaraga ta Akristiano, tũkerorera ũrĩa bũrũri ũhana, tũkerorera ũteti, tũkerorera maũndũ marĩa matũrigicĩirie na tũgaikara hau. No Mwathani nĩ arenda gũtwarĩria ta Akristiano atĩ nĩ ihinda rĩa kuma hau. Merirwo nĩ ihinda rĩa kuma hau, moe ikinya rĩu rĩngĩ. Na ikinya rĩu rĩngĩ rĩarĩ rĩa kwambũra hameo mathiĩ na mbere na rũgendo, tondũ ririkane nĩ merĩirwo bũrũri wa Kaanani, na mũndũ atangĩkinyũkia ikinya ndangĩkĩhota gũthiĩ hau hangĩ Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo matũrigicĩirie, mangĩ magatũhotereria ta andũ. No Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ,
hau uri uma hema-inĩ icio cia kwĩmena, hema-inĩ icio cia kũigua, kana irĩma-inĩ icio ũikarĩte cia kũigua atĩ rĩu nĩ ũnyotete mũno, kĩrĩa ũracaria no ũkorwo gĩtirĩ hau ũrĩ. Ngai arakwarĩria ũmũthĩ atĩ woe ikinya na ume hau nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere, tondũ onao rĩrĩa makinyũkirie ikinya makĩhota gũthiĩ rũgendo rũu ruothe. Ũngĩthoma ibuku rĩrĩ na rĩrĩa rĩngĩ rĩrũmĩrĩire rĩa Joshua, nĩ hakinyire handũ ona Musa agĩtuĩka nĩ egũkua ibuku rĩrĩ rĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, na Joshua rĩrĩa aingĩrire ho nake no amatwarithirie na mbere, tondũ na thutha wa Musa gũkua rĩ, nĩ marĩrire thikũ 30 no matiatũrire oro hau. Ona ithuĩ tũrĩ Akristiano, Ngai nĩ arenda tũgĩe na ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Ngai nĩ arenda tũtige gũtũũra harĩa tũtũũraga maũndũ-inĩ marĩa makũrakaragia. Tiga gũcoka kũmarora mũno ta Mũkristiano wa St. John's, tiga gũcoka kũmarora mũno ta Mũkenya. Rora maũndũ marĩa mangĩaka bũrũri waku, rora maũndũ marĩa mangĩaka mũciĩ waku, rora maũndũ marĩa mangĩgwaka we mwene, na nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere. Tiga gũtũũra thiritũ-inĩ cia andũ arĩa makũmenete, rora andũ arĩa makwendete, tondũ rĩmwe tweciria ũhoro wa thũ citũ kana andũ arĩa matatwendagĩra mawega Mwathani arogocwo, nĩ tũiguaga tũkĩhoteka. No rĩu nĩ ihinda Mwathani aratwarĩria tũgwarĩrie ciana cia Isiraeli atĩ nĩ ihinda rĩa kuma hau, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩciria kaũndũ kangĩ. Tigana na biacara ĩyo ũgeranĩtie nayo na ndĩũkagĩra, wĩcirie kaũndũ kau kangĩ, wĩcirie ũguũrio mwerũ. Tigana na mũtũũrĩre ũcio wa tene ũkũhinyagĩrĩria, wĩcirie maũndũ merũ ona nyũmba-inĩ ya Ngai. Tiga kũririkana gatuo rĩrĩa wahonokire, tiga kũririkana ciĩko njega cia tene, anjia gwĩka, thiĩ na mbere na gwĩka ciĩko njega, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mwarĩkanĩire na Mwathani atĩ nĩ ũgatithia. Wehĩtire ũkiuga kinya rĩrĩa agacoka nĩ ũkũmũtungatĩra. Thiĩ na mbere na kũmũtungatĩra na iheo ciaku na ngoro yaku yothe. Thiĩ na mbere na gwĩka andũ arĩa angĩ wega. Ta Mũkristiano, reke tũthiĩ na mbere o toguo ciana cia Isiraeli ciĩrirwo atĩ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ. Make that mileage. Korwo na ũndũ ũcio, korwo na ũcamba, tondũ kĩrĩa twagaga nĩ ũcamba wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Tiga gwĩtĩkĩra mũcukania kũnyarire na mĩrimũ. Kinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa wĩtĩkio na njĩra ya kũhoya na kũigĩrĩrwo moko nĩ ndungata cia Ngai na kũhakwo maguta, na wĩtĩkĩre atĩ mwaka ũyũ ti waku wa kũnyua ndawa cia cukari, ti waku wa kũnyua ndawa cia pressure, ti waku wa kuona magerio ma mĩrimũ. Mwathani arogocwo. Ĩtĩkĩra gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Ciana cia Isiraeli merĩirwo bũrũri wa Kaanani, na nginya nĩ wathiĩte ũgathiganwo na makĩrwo wĩna iria na ũkĩ, no mangĩikarire oro haha mage gũthiĩ na mbere matingĩakinyire kuo. Na nĩkĩo Mwathani okire kana Ngai akĩarĩria Musa akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kwambũra hama haha na gũthiĩ hangĩ. Ona ithuĩ nũkinya mĩtũrĩre-inĩ itũ, makĩria thĩinĩ wa wĩtĩkio ũyũ twĩtĩkĩtie wa Ũkristiano, o hĩndĩ tũgakinyũkagia ikinya. Ũkona ũngĩkorwo ũrahoyaga rita rĩmwe mũthenya, nĩ wambĩrĩria kũhoya maita merĩ ona matatũ. Ũkona ũngĩkorwo ũrathomaga Bible oro Sunday, nĩ watuĩka Mũkristiano wa gũthoma kiugo kĩa Ngai rĩrĩa ũrĩ na kĩo gwaku, tondũ ũguo nĩguo Mwathani aratwendera. Ũcenjie mũtũrĩre waku na njĩra nene, na nĩguo maũndũ marĩa makũgĩteire hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, matige gũtuĩka kĩrĩma, mahũthe. Ciana cia Isiraeli mangĩacũthĩrĩirio kĩrĩma kĩu, maikare o hau rungu wa kĩrĩma, matingĩahotire gũkinya bũrũri wa Kaanani. No nĩ tondũ Ngai nĩ amendete, nĩ erire Musa atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ hau hangĩ, na nĩ ona thimũ itũ ya mwaka ũyũ ta Diocese ya Mount Kenya South ĩrĩa tũhetwo nĩ mũbicobu. Na koguo ta Kristiano, no kinya oro mũndũ anyite itemi rĩa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Wanjĩtie na gwaku mũciĩ, tondũ kanitha wakagwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa matũũra, na ithuĩ tũrĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No nginya tũkinyũkie makinya ma kũhunjĩria andũ arĩa angĩ, na nĩguo maigue ũhoro ũyũ mwega. Tũtige gũthiĩ o kũhunjia kũrĩa tũĩo kana kwa arata aitũ kana mĩciĩ ĩrĩa twendete mũno. Ĩndĩ tuoe ikinya ona andũ arĩa tuonaga mahana kĩrĩa tũngĩta na gĩthũngũ desperate, kana ta matiganĩirio, kana andũ arĩa hihi wĩciragia ta society ĩrĩkĩtie nao. Caria maigana ona ũmahe ũhoro wa Ngai. Mahota kuma kũrĩa mũtondo-inĩ wa njohi na ũkagaya muoyo. Mahota kuma mũtondo-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũkagaya muoyo. Mahota gũtiga maũndũ moru
moke mongerere namba itũ ya Kristiano, na ũcio nĩ ũndũ wa kũgathĩrwo Ngai na nĩ ũkona muoyo. Maũndũ marĩa wonaga makĩhatĩrĩria andũ angĩ, harĩa ũngĩhota gũteithia onawe nyita itemi. Reke tũcũthĩrĩrie mũtharaba wa Ngai, kana Jesu arĩ mũtharaba-inĩ, na tũcũthĩrĩrie wega ũrĩa wothe ekire wa kwĩrutĩra kinya gũkua gwake, na tũhotwo nĩ thakame ĩyo yake, tũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega. Reke mĩtũrĩre itũ ĩgarũrũke, reke tũkinyũkagie makinya, reke tũkinyũkie makinya ma gũtara ciana citũ, ma kuonereria andũ othe njĩra njega, na nĩguo tũkorwo na mĩtũrĩre mĩega. Reke ihinda ta rĩrĩ rĩa siasa, o mũndũ ateme itemi na gũkinyũkia ikinya rĩa kũhunjia thayũ. Gũtiramakania ũrenda waikarĩre, no rĩrĩ wendi wa Ngai wĩha thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Reke tũmenye kwĩra Ngai atĩ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũtoĩ ũrĩa mangĩikara, tũkahe Ngai kamweke tũkamwĩra wendi wake wĩkĩke, tũgacoka tũkoya ikinya rĩa kũhunjia thayũ, na mĩtũrĩre itũ ndĩkũharagana, na andũ matigũikara na kĩmako harĩa marĩ. Andũ othe nĩ mekũigua atĩ bũrũri ũyũ nĩ wao, nĩ gũkorwo ithuĩ ta Kristiano a St John's na Kristiano a bũrũri ũyũ wa Kenya na arĩa maratwĩrorera online, nĩ tuoyete ikinya rĩu rĩa kwambũra hama cia rũmena, tũkamba hama cia kũhunjia thayũ, tũkauma irĩma-inĩ cia kũhunjia rũmena, tũgakorwo tũgĩthiĩ kũhunjia thayũ na kuonania atĩ wendani nĩguo gũtũũra, tondũ gĩtĩ gĩkuoywo nĩ mũndũ ũmwe o kĩrĩa kĩo, iria ciothe ikuo cigĩirwo o mũndũ ũmwe, no thutha ũcio ũrũmwe witũ nĩguo gũtũma tũtorie, nĩguo gũtũma kiugo kĩa Ngai kĩone mweke, tondũ na kũndũ gũkĩrĩ mbara-rĩ, no kiugo kĩa Ngai kĩngĩhota kũhunjio? We no ũhote kũhunjia mũndũ arũngiĩ harĩa na rũhiũ? Ona gũtuĩka nĩ twĩragwo thikũ cia mũico maũndũ ta macio nĩ magoka, no wĩ ta mũndũ no ũndũ ũrĩ hinya. No tũngĩhunjia thayũ, ona kiugo kĩa Ngai no gĩkuona kĩ? Kamweke twĩrute kuma irĩma-inĩ iria, maũndũ marĩa tuonaga tarĩ kĩrĩma, maũndũ marĩa wonaga ta matangĩhotekeka ona gwaku mũciĩ, andũ acio wonaga ta matangĩgarũrũka, maũndũ marĩa wonaga ta makũgĩteire hinya, manengererie Ngai na njĩra ya gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio ũhotaga maũndũ maingĩ mũno, na njĩra ya kũigua atĩ we wĩ mũkristiano nĩ ũgũcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ ma ũkristiano, nĩ ũkwenda gũthiĩ ngwatanĩro mũno twĩkĩrane hinya, nĩ ũkwenda gũthiĩ mahoya-inĩ mũno wĩkĩrwo hinya, nĩ ũkwenda kwenda andũ arĩa angĩ mũno, nĩguo ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ ĩhote kũrũma, tondũ hatarĩ wendo nayo ngwatanĩro tũtingĩgĩa. Ciana cia Isiraeli matiikarire o hau, rĩrĩa makinyũkirie nĩ makinyire hĩndĩ toguo ngugĩte, no na Musa nĩ akinyire handũ na agĩtuĩka nĩ egũkua, na mamũrĩrĩra thikũ 30. Ningĩ nĩ hakinyire ihinda Ngai akĩaria na Joshua akĩmwĩra rĩu nĩ ihinda rĩngĩ ningĩ rĩa gũkũũrũka, makiuma hau na nĩguo megwatĩre bũrũri. Noguo nĩguo tũthiaga mũtũrĩre, nĩ tũgũaga maita maingĩ, no kinya twĩrute gũũkĩra, ĩra ũcio ũngĩ no kinya twĩrute gũũkĩra. Ini nĩ kũgwa na gũũkĩra, mwĩrĩ ũguo nĩ kũgwa na gũũkĩra, ndũngĩikara o hau. Tũrũgano twaku twa tene tũtingĩgũteithia, ta karĩa kamwe kega ũngĩthondeka. No nĩ kũrĩ andũ memenaga tondũ rĩngĩ ndeto ciaku cia tene njũru nĩ ciũĩkaine, rĩu atũraga o hau atĩ andũ nĩ moĩ niĩ ndarĩ kĩna, andũ nĩ moĩ ndekaga ona. Maũndũ macio matingĩgũteithia ta mũkristiano, no ũteithĩke ũngĩruta meciria hau, ume kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa kwĩmena, ũthondeke karũgano kangĩ kega na mwaka mwerũ, wanjĩrĩrie kaũndũ gĩa kũgucĩrĩria andũ mwena-inĩ waku magĩe na rũgano rũngĩ. Kwaga kũrĩa wanaga mbeca kana maũndũ marĩa wanerirĩria mwaka mũkũrũ timo megũtũma ũthiĩ na mbere, no nĩ mwĩcirĩrie mwerũ ũrĩa Ngai egũkũhe thutha wa kũhoya na gwĩtĩkia na kũmweterera atĩ mwaka ũyũ no akũringĩre kĩama, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. O ta ũrĩa erire Musa, nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kuma kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, nĩ mũikarĩte haha mũno, ona ithuĩ ta Kristiano a bũrũri ũyũ na kanitha ũyũ, Mwathani nĩ aratwĩra nĩ ihinda rĩa gũũkĩra, ti kũgwa na gũikara o hau. Nĩ tũikarĩte handũ hamwe mũno, nĩ tũikarĩte kanitha tũkiugaga andũ nĩ maregire kanitha, andũ matiũkaga, no werĩ ũngĩnyita itemi ũthiĩ ũkĩmahunjagĩria kũu maremereirwo, wahota gũcokia maigana ũna. Na ndĩmwĩraga kĩhunjio kĩega kĩanjagia gwaku mũciĩ. Nĩ ũru mũno ũgĩũka kũhunjĩria andũ na gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ andũ ũtahete ũhoro wa Ngai, thiaga ũkamba kũgayana nao,
ona angĩkorwo arona ta maremereirwo gũka kanitha, ndũkananoge nĩ kũmahe kiugo kĩu kĩa Ngai, tondũ ngoro no yororoe na macoke kwenda mwathani ũcio, ona macoke kwenda Ngai ũcio, na macoke gũka kanitha. Na rĩu tũkĩrĩkia ngwenda kũmũthaitha ta Kristiano atĩ nĩ ihinda rĩa kwerũhia mĩtũrĩre itũ, nĩ ihinda rĩa kwerũhĩria ũhonokio, nĩ ihinda rĩa kwerũhia nginya mĩhĩtwa, nĩ ihinda rĩa kuma maũndũ-inĩ marĩa makũrũ tũtũire namo matũcokagia gwa Shaitani, nĩ ihinda rĩa gũtigana na maũndũ marĩa matangĩtũteithia, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na tũrũgano twega na maũndũ mega, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ Kanani. Kanani yaku nĩ ũmũthĩ. Uma Misiri wanjĩrĩrie rũgendo rwa Kanani, na wakinya kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai harĩa ũikarĩte, tiga kũrũgama oro hau, tondũ mwathani nĩ arenda ũkinyũkie ikinya nĩguo ũrathimwo na wĩgwatĩre kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa mwathani. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtwarĩria na ciugo nyingĩ kana nyinyi, atĩ nĩ werire ciana cia Isiraeli nĩ ihinda rĩa kuma, na makiuma harĩa marĩ Mount Sinai magĩthiĩ na mbere matongoretio nĩ Musa, na kinyagia ũtongoria wa Musa rĩrĩa wathirire ũkĩarahũra Joshua, na magĩkinya bũrũri ũrĩa wamerĩire wa kĩĩranĩro, ũrĩa werire Musa atĩ bũrũri ũyũ nĩguo wamuonirie ũkĩmwĩra ũyũ nĩguo ndereire ciana cia Jakubu, Isaka na njiarwa ciao. Na ithuĩ mwathani nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ waku ũtwĩrĩire maũndũ mega, bata nĩ gũkinya ikinya rĩa wĩtĩkio na gũgweterera. Ũkamwathani ũtuonie atĩ nĩ kĩhoto gitũ gũgweterera na gũgwĩtĩkia, na ithuĩ tũhote gũkinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio ona rĩa ciĩko, na nĩguo mwathani maũndũ marĩa twendaga kwĩgwatĩra mega na maingĩ nĩ ũgũtũhe tondũ me guoko-inĩ gwaku. Tũrathime na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kiugo kĩu na mwaka mwerũ gĩa gũtũririkania atĩ nĩ ihinda ritũ rĩa gũkinyũkia ikinya mĩtũrĩre-inĩ. Tũteithie kweherera maũndũ marĩa matũcokagia na thutha, na nĩguo mwathani tũgĩe na ũthii wa na mbere wĩna kĩrathimo. Tũrathime no twĩke wega tũgĩigua kiugo gĩaku ngoro-inĩ citũ, ona tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria ciugo icio twaigua ituĩke cia kĩrathimo. Na nĩ thĩinĩ Jesũ Kristo twanatacokia ngatho. Nĩ ngatho na mũrathimwo. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mũrĩega, mwathani agocwo. Nani ndĩ mwega, Jesũ nĩekĩte ngoro yakwa wega na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: services 1 hour with God mũthenya wa Tuesday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Atumia tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ gĩthomo kĩa dinari mũthenya wa Wednesday thaa 8. Na nĩ mũrorio nĩ chair lady mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa service. Senior citizen na nĩ mũraringĩrĩrio mũno mũndũ wothe na mĩaka 65 and above. Mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 65 nĩ aqualified gwĩtwo senior citizen, na Washiko kana Leader Jane nĩ aramũnyita ũgeni thĩinĩ wa service yao ĩrĩa ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday thaa 3 nginya thaa 4. Akamũa nĩ ithaa rĩmwe tu, mũtikaigwo mũno, mwĩ karibu sana. Nayo children's department nĩ marendia calendars, na o calendar ĩmwe nĩ 200, nĩ irendio harĩa nja nĩ ciana, koguo kiuma no ũgũre ĩmwe, na akorwo ndũrĩ na mbeca, teacher Hana anjĩra no woe ũkarehe mbeca Sunday na no ũkũrathimwo. Calendar nĩ 200, ũkiuma no ũgũre harĩa nja. Nĩ gũgakorwo na kama fellowship mũthenya wa mweri 23 ũyũ wa Januari kũrĩa St Paul Mother Church thaa 8. Na athuri nĩ mũraririkanio rĩngĩ mũtithie hanini thutha wa service. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha, evangelist nĩ aratũmenyithia atĩ kĩrathi kĩa moko nĩ gĩkambĩrĩria kuma Juma ya mweri 29. Ciana iria ikinyĩtie mĩaka 11 na 12 no meyandĩkithie
hamwe na andũ agima arĩa mangĩenda kũigĩrĩrwo moko na gũthoma nao. Mũndũ agoka na photocopy ya certificate yake ya kĩbatithio na mũrĩthomaga kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 6. Evangelist Ng'ang'a nĩ aratũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na kĩbatithio mweri 5 wa February. Ũngĩkorwo wĩna mwana ũngĩenda abatithio no wĩyandĩkithie kana woe form kwĩ Ng'ang'a nĩgetha agabatithio mũthenya ũcio. Nĩtũcokeirio ngatho nĩ family ya the late John Ngugi Kamenjo. Nĩ moete mweke ũyũ gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũrerutĩire kĩroho na nginya kũruta mbeca cianyu ona kũruta wĩra kũmateithĩrĩria nĩ tondũ wa kũhurũkia John Ngugi Kamenjo. Makoiga Ngai amũrathime nĩ tondũ wa ciĩko cianyu njega. Handũ-inĩ ha family nĩ Martin Mũngai. Family ya Mr. and Mrs. Mukuria nĩ ĩratũmenyithia gĩkuũ kĩa Mr. Eliud Kũng'ũ Kĩhiga, nĩ ithe wa nyina wa Kanyua kana father-in-law wa Stephen Mukuria. Konekaga Merisho sublocation Mũgoiri, Murang'a. Mathiko nĩ Tuesday mweri 18 ũyũ wa Januari, na mwĩrĩ ũkarutwo Mũririja Hospital Mortuary thaa 3 na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Kagaa Merisho thaa 5. Handũ-inĩ ha family nĩ Stephen Mukuria. Nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Edward Mũturi wa Rũirũ wa Kĩbeceko, na mũthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ nĩ family ya Edward. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mũtigaire Solomon Ndung'u wa Kĩnyanjui kana na rĩtwa rĩngĩ ithe wa Kagasha. Mahoya na mĩbango ya mathiko mekwaga cũcũ gake Irene Wambui Kamau kana Wambũna Westlands Mpaka Road na gwake Zimmerman. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo mũthĩ mweri 16 kũu Westlands kwanjia thaa 9 cia mũthenya na mũciĩ gwake Zimmerman. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home Nakuru mweri 18 thaa 3 na cia rũcinĩ na gĩthomo kĩa mathiko kĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Lanet Nakuru. Handũ-inĩ ha family nĩ Mũngai Karago. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Evanson Kĩnuthia Kuria kana ithe wa Kuria wa kũrĩa Gathĩga. Andũ nĩ maracemania mũciĩ gwake hakuhĩ na stage kũharĩria mathiko o mũthenya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Stephen Church Gathĩga Jumaa mweri 21 ũyũ wa Januari thaa 5 na mathiko marume mũgũnda-inĩ gwake o hau Gathĩga stage mũthenya ũcio wa mweri 21. Hamwe na ũguo nĩ matwĩtĩire harambĩ kũrĩ ACK St. John's Mwĩmuto, harambĩ ya kũngania mbeca cia kũrĩha bill ya thibitarĩ ĩrĩa ĩkinyĩte mirioni 2. Ĩgakorwo kuo mweri 23 wa Januari kwambĩrĩria thaa 8 kũu ACK St. Stephen Church Gathĩga. Thank you. Mwana maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amwĩke wega. Mwathani agocwo. Wakwa nĩ mũnini mũno no kũmũririkania ndĩrenda kũmũririkania tondũ Vice Chair Church Warden DK nĩ aririe mũthenya nĩ ararĩtie ũhoro ũcio akĩaria ũhoro wa PCC members gũthiĩ kwĩa kwa mũtungatĩri. Na inyuothe nĩ mũĩ aingĩ anyu atĩ it is a tradition atĩ ithuĩ ta kanitha wa St. John's atĩ mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ tũthiaga kwa ndungata ya Ngai na nĩgetha atũhe kĩrathimo na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mwaka ũyũ wĩ wothe rĩ, Ngai witũ atuonekanĩre ona atuonekanĩre mĩciĩ-inĩ itũ. Ndungata ya Ngai arĩkĩtie gũkena nĩ ithuĩ na nĩgetha ona agakũtũhoyagĩra
ena ngoro ecanjamũkĩte. Na koguo mũthenya wa kiumia nĩ mwagweteirwo each one of us nĩ tũgoka na kĩheo gitũ, kĩheo kĩrĩa ũngĩenda kũrathima mũtungatĩri nakĩo nĩ tũkoya mũthenya wa kiumia mweri 23, na nĩgetha nao church members, PCC members macoke mathiĩ mweri 29. Nĩ twaigua ũhoro ũcio? Kiumia tũgoka twĩkĩte atĩa? Twĩharĩrĩirie na kĩheo gĩa kũrathima mũtungatĩri nakĩo. God bless you. Tusimame sisi wote, tusimame. Nataka ku-appreciate kwa sababu ya kuja church. Nataka ku-appreciate kwa sababu ya kuja kanisa. Nataka ku-appreciate kwa sababu ya hiyo kujitolea, mumetoka nje na mkajiandikisha. Already nimeona very positive results. Kwa hivyo nimeshukuru sana. Nataka also ku-appreciate kwa sababu overseas kulikuwa na it's kind of like ili slow kidogo, lakini sasa tuko na a very good membership wale walijiandikisha kwa overseas. So maybe Sunday tutakutana na nyinyi after service and then alafu tuongee mawili matatu kwa sababu ya overseas. Now that wamama watakutana hapa, wanaume wote tukutane huko pale watu wa Gathangari wanakutanaga pale kwa shade, and then alafu tuwaeke kitu kama 5 minutes tuongee mambo kidogo, and especially kwa sababu ya hiyo fellowship ya 23rd. Kwa hivyo mwadhi na weka. Mungu awabariki. Wachani tumalize na blessings na maombi. Asante Mungu kwa sababu tumemaliza hii service na tumemaliza vizuri. Mungu tunakushukuru. Tunapoondoka uwe pamoja na kila mmoja wetu. Utubariki Mungu na utuwezeshe ili ndiposa wiki ambayo inaanza kesho iweze kuwa wiki ambayo imejaa baraka zako, iweze kuwa wiki ambayo ni mafanikio kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na leo uhoreri wa Ngai uria utangamenyeka uria utarie uria igaria ngoro cianyu na gwiciria kanyu nigetha mutwe mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimuro wake Jesu Kristo mwathani witu, na kio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na roho mutheru kirogia na nywe na kirikare na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani arikara na nywe na muthie na wega, na Mungu awabariki. Kwaya. Yohoro mwega na wa gikeno guturanagia na Jesu, ikirathimo kĩingĩ tũranagia hamwe nake, ndũre nake na ndikonaga mũgwati, ndũre nake njikaraga moko-inĩ make, nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu, nyayothe njĩra nĩ theri ingĩtwaranaga na Jesu, ndũre nake na ndikonaga mũgwati, ndũre nake ndingĩtigĩra na Jesu